kera hutania na maundu maya megi magoti ya Kenya ikero itiganite koiguika magithina na mbere na gukaya mubunge wa kuina kugwithirie mubunge wakwa ni wa Kiambu town ni agwithirie avotres etagwo Macua na avotres na riu kurigana na uria nyonete ndona ndoigire arimi ni mekuhinyirira ona ndalirie muthenya ucio ndaigirio na atia na mwico njirigite kuigua ciuga horo wa mathina ma Kiambu ni njoka ciana cina njoka na ni kurehe mswada wa uria megukiheo dawa cia njoka ndikio ika niguo thina andu a Kiambu no ni njui tuna maundu mangi na mabata na serious ta maturario horo wamo megia arimi na andu aitu tufadhi uko tukeriria thani maundu mangi tutwaraga wata mundu gwitwo Joshua some of these things ni ta comedy ni jokes the jokes do you can reto comedy tadu na ninyo na tadi wa itawe ni menyonyo guga kagege ni party ya kiria comedy ni menyonyo sawa goda kwa address kidu gitagwo public participation article 118 ni areti horo public participation na public participation ni kidu gikoretwo gigitumirwo kana ne dress iria watho uyu ati kwa 118 watho fatie kororwo na jireji niki ni tondu ria maita maingi tukoretwo tukigwo withio igoti riraheana order based on ati andu matiuririo no reke tuyurie tirire ati kwa 18 yarichia kuga andu matiuririo de kreire hinya uhoro wa ati andu morio uria maiga wikirwo watho-ini ikinyitio ha andu kurio koguo horo wa andu kurio public participation ituikite just an academic exercise ituikite undu wa kuhinjia watho uria uraiga no ona murathie kona taru for example report ino ya NADCO na kana higo turondire horo wa report ya finance bill akwirike turore ya finance bill higo kwa through public participation ni tuwe gicunje kia 90 na kindu kia gicunje kia 90 na 98% ni mathire makiregana na finance bill yet ni yahitukire tondu mwatigira discretion ya andu aya maima kamiti ino ya mundu gwitwo Mheshimiwa Kibani ni turanyitana uguo ni kuga atiriri mawoni manyu na mwarehe muke muri andu milioni na muge andu mwe inyuothe bunge no ibange kuga uguo mutaigire niguo na etware na watho ucio hituke ona gwathio igoti ni gutindu munjika as long as they mekuhota kuona igoti ni satisfy process ino yake ya public participation kageciria ha uhoro wa public participation ni ubatie kurorwo nigetha onenehio makiria nigetha utigirirwo atiriri ati maundu maria andu moka maiga ni ma documentwo na watho ucio wathondekwo based on mawoni maya mandu that is one. Number 2 hekiria kigigwenda kuria ni njiguire horo wa magoti ma turari horo wamo and especially horo uyu turarehire horo wa magoti ma ifande kindu gigwitwo passport maundu mau mothe njurie tiriri dio no wiciragiria thirikari no kiuria ndireyuria hihi Mheshimiwa Joshua kana majuice no makindeithie kwa kibande ni kuraimire kuma kwambirie kuriho ciringi 300 so the 300 shillings kwa kibande higoro ya kibande utari waingira database ni ya thirikari ni hingo wathi nginya kuhingurwo fairo heno horo wa passport heno horo wa irore heno horo wa maundu mothe urarihio ciringi 300 no kukerwo atiriri kingiura wende ku replace roi ni ciringi njiri imwe ngoria atiriri ku replace na fairo no wathondekete hare ha ciringi 300 niki gibatie uko kiraithi ni kuoya kibande ria mbere kana ni hingo ria wa tondu no fairo ekuoyo kirutwo no toria ungirutirwo tari copy yakio ithe gutukegwo no korwo kirihi igana ria 50 tondu hare ndi hakindo horo wa irore horo wa mbica horo wa ki no rukerutwo 300 yokangi atwate passport no ima 12 woka 20 wongerwo 7,000 kana ne go panishwo gute ne mutugo Kenyans magena mutugo wa kumenyagirira indo ka ne go kunya gutu no riu he maundu mangi mundu beka gore thikari ukenda kuyuria so it is important to rore horo ucio wa public participation how do hogwenda kuga tukirikio horo ucio wa turikire tu nigetha tuthiende twegena ndenda kwambiriria na Mheshimiwa Chege Majuice actually ni guka o hariwe ringi tondu ne ndironi mutongoria wanyu wa kiama ona kenya ne mucemanio uyu mathite gucemania na Raila Odinga na Raila Odinga na mera ona ndendaga gati na ndawo horo wa gati gaka KAU ati ni kwirwa ndino na kiringiririo ne Obasanjo ati ona magicemania na president Mombasa wedoi ona magicemania Uganda wedoi president ni kuigwa iguire Uganda akinyongwa ndege agithie kana nyuma twikire andu akuhenagio raithi ni tuguka hau no ndikiririe ri ohoro acio magoti ri ndona wakiri Ndegwa Njiru anyandikira njira ni baratha ni njega muno
na njurie mundu ucio witagwo Joshua ugo ugate Mount Kenya MPs a comedian kana ritwa ringi tugege na Gikuyu riu ni ngwenda Joshua kiaria gitwire Joshua na Gikuyu aroria kana ni tugege tondu MPs a Mount Kenya comedian niguo ameta clarify tondu wa UDA bwana bana ni hore tuko tukiaria tondu ndira MP anengerwo kamero ari aina rwimbo kana biria kuhana ng'ano cia mathekania kana biria ugakuga mbuna wanjiko handu hathi bunge no tumwite uguo no wakirinde gwanjiri tondu no wakiuga no watuma message yo ngwici na dik channel na niyo meaning ya comedy ti kau arenda kuga okay tukiendelee number 1 gatonyereke ngwire magoti maya andu aya comedian matingiari uhoro wamo andu aya magutuka riria handshake yekika riria maronire Raila ni aingira thirikari-ini na mundu ta Aisha Jumwa minister ni atengera ko brief Raila on what they are doing with the Ministry of Gender haria makijita na agenda and everything andu acio niguo maragutukire o metuaga shareholders kubiti shareholders andu akorwo Raila ndanaingira thirikari-ini andu Mount Kenya mangienderea kuhinyiririo makirite ki riu ni kumaka maramaka makona andu ituru ni magutundurite tondu meciragia mekuhinyiriria andu itu na magoti macoke mature mathuguka huko Mount Kenya mameraga ure mzee wa vitendawili ure mzee wa bondo ure mzee wa kurusha mawe no riu maundu ni magarurukite na nikiona ginya Kimanua Icung'wa kuma handshake yekika nduru Kimanua Icung'wa akiaria na aragia ta kamemekeru de nyoro Africa is business nduru waigua akiaria ginya makondo macio riu mamuremete tondu ndoa ni mamenya ni makungiria andu aitu wara njoke njarie uhoro wa magoti macio ndimere gatonye ati magoti ma the reason ona andu marauga mbu ni undu magoti ma matirahuthika uria gubatie gatonye tondu tukuingira debate yo ona reke ndimiambia gatonye uhoro wa guspendi bia gatonye juzi tuigua ati ona ciero inyihio ni kuongerereka ciongerereka kio kurerekana thabarĩ for the last 5 years gutire kwahuthika mbia iria cirahuthikire na mwaka umwe ni President William Ruto na thabarĩ 14 billion iria cirahuthikire na thabarĩ na Kenyans magirwa the 1 year kiria thabarĩ icio cirarehire Kenya ndungiuga niki twarora miaka iri ya President William Ruto na thirikari ya Kenya kwanza gutire ginya centimeter ya bara ungionania cirako uria wonaga Kenya hanaga a construction company andu aya magacoka magathi kwira andu aitu ati mararogota magoti tondu matirakomba andu aya mamenya marorete trilioni 3 thiri uria makombete mongereire Kenya magacoka makongerera magoti almost double ni uronire surveys and rates ciathi almost double uria andu mekaga na hatire kindu urona kirekika Kenya ukaigua control of budget Nyakango akiuga riu the luxury in this government is too much hospitality irerekika ni thirikari no for the last 5 years gutire kwahuthika mbia taicio on hospitality magacoka andu ati marali present mama mboga ni mama mboga uri kwe araremo gutwara ciana cukuru mukiuthira 14 billion on travel gatonye nyumba ya deputy president nyumba ya kiro na 450 million atira innovate na 600 million ona tikama makimitharie make nyumba njeru from scratch na ndigumarira contractor no kumia kana 300 ukira 600 ku innovate nyumba ya thondekirwo na 450 million ire ogwo akire guthakira Kenya pio na kumagira gitio pio ati riu ni ungumania uri ona mutirenda kuhitha na gusplash bia mukimenyaga farmers ya ginya murathi gwetia magoti maya mundu ucio akendi ikondo arakora ena mitiri ya makondo ni aratua mundu ucio ginya ciana ndarahota gutwara cukuru na nye mutindi ha mukimera ati ni austerity measures Njakang'wa akamwira aca ndronire ira Kimanua Icung'wa akiuga ati ona riu ni marenda kuruta auditor general atige ukorwo ni urarora uhoro wa thirika tondu ni maraigua tondu auditor general haria ni ararora kona andu aya bia no kura irora riu marenda ginya kumuruta na gutwika ati andu aitu a Mount Kenya gatonye nio marahuthirwo gucokia maundu ma dark days of Moi tondu maruta auditor general the new constitution igikira auditor general akoragwo hau akira maundu ma thirikari ri no muhako ukona check and balances on how the government is spending no murenda kuruta auditor general niguo mwikage na mbia cia muingi uria mukwenda nikio ndirera andu aitu mutikagerie in fact korwo andu aya matifati kuona kurone Mount Kenya 2027 mubunge akwa etagwo lakini murikan mubunge akwa no akoya girigiri etagwo Matha wa Ngari mubunge akwa ndamenyaga irio kana irio na towe ni acio raigwa magitwo comedian abunge Mount Kenya aingi matimenyaga their role job niki wira wao niki wira wa abunge Mount Kenya mecirie ni horo wa basari ati mubunge athi aratumia raini na athuri amahe ngiri basari ni arikia wira wake mubunge wira wake agicagurwo
the main job ikoragwo ya registration guthi kurora magoti macio mahitukaga kugo magitwira ati amuriu matiamenyete kana andu a Mount Kenya leaders matiamenyete nikimekaga ni kumanisha MPs acio the Mount Kenya comedian matio wira wao tondu wira wao ti basari wira wao ti dede nyo guthitha gikira irathi tairo wira wa dede nyoro the main job ni guthie parliament na kurora registration mawatho that is the main job of an MP in Kenya no hama timenyaga Mount Kenya haya ke tuthie na mbere na nderetio tugiuka hariwe Joshua riu tiga tuke Mheshimiwa Mutonya uhoro uyu wigi uitangi wa thirikari ria twirega no ateteire thabari ici muno no kiuga thabari ni njega tondu president ndaregeikara ndiu kana uge waku ni ucenjetie muthenya wa umuthi tondu turerwo hindi iria president oigire thabari ici ni ihuthirire mbeca muno ni twanyihia na twirwo cianyihio na nuthu mero cianyiha na nuthu mahuthiro makiongereka double it's funny thegi ugatonye ati makirwo thabari ni cianyihio mahuthirite bilioni 4 mero thabari ni cianyihia makihuthira bilioni 7 in 3 months October nginya December thegio na no thegio no agwa nenda hindi twali hau na hau kabere ndaugite mieri kuhana uguo na nima na ndikana yake ko de patient muno na nyenda kwa mundu benefit of doubt okay mundu angejira arathie kana arahuthira mbeca ici nigetha athie agethe meke ya mawira for example kana athie kari na ndarama tukombeire kana athie kwa guthondeka mbica ya bururi na ngamujaji na results na mwaka umwe ucio mweri thabari ni githietwo twire tuuria atiriri ni tuonete maumirira ma thabari icio number 2 cost ya icio tuonete ri na cost ya kira tuhuthirite ri ni ira ringana hena benefit hena faida na tungikiona hatiriri no tukiuge ni cia ira irungamio actually ruta twire tondu niwe wigite-ini kiu niwe the microphone no tigite no sawa niguo thabari icio tondu riu ni ukionete ureithietwo na mbeca iria ihuthikite no aigua 14 billion nicio ihuthikite kiki warora uyu kugaga cost benefit analysis from where I sit ni ciageire inyihanyihio tondu ungitara kiria tuonete na to cia national government ati uhoro wa executive kuma haria macinani kuma haria county government ni tuwega ati kinya MCA itu kaingi makienda kwariria kinya muswada bunge-ini mathia Mombatha ndio na wa Mombatha mathiaga ku tondu agutu maikruga Mombatha ni ndu kamarihi na Mombatha mathia Tanzania na loko magithia Tanzania uguo twaire twambiririo haria macinani magoka tukiuria atiriri thabari ici turathie ri ni irarehe faida thirikari yothe okay tweyoria na nikio na twarora muno twarora muno ri turona ta twairwo tucenjie mikire ya maundu na twambirie technology ni yukite riu kinya micemanio ni rekwo na Zoom to kinya njuke hariwe physically nigetha twaranirie ona magoti tha ici kinya judgment na hearing irekwo through Zoom nitwire turia atiriri ni hindi njega minister angekoni agwetitwo conference kuria Russia no amiatendi online ari guku Kenya nitwe turia atiriri aiko PS ni aguthiaga America ri no nginya physically akorwo ariho kana no wathi micemanio na Zoom twagirwo tukorwo tugetha mikakati ya kunyanyihia mbeca ici tondu wajiko koguo no retikira kuina uitangi wekuo sawa ke golie kiuria thank you ke golie kiuria president no igire thabari ici ni cianyihio na nuthu cikiongerereka double ndukuona kai tuhanite o andu akwaria miario mitheri niho ndakwira tondu mbeca ciruma muhuko-ini wa Wanjiku na ruo ruingi muno Wanjiku akira magoti Wanjiku ni akuigua conokete riri ati mbica iria cioreka na Kenya turi bururi wa uitangi reke twari horo ama taru kwenya mutwikaga ya mahoya players something na mbica iria tuna television ni tuna andu makiria sausage na makinywa cai mahoya matikaga 10% of the time eta gukwa guthite kurio riu Wanjiku agicokerwo ucio tu uitangiri akuga niki mahoya ri no nginya mahoerwo hoteli kai tutangigithi kanitha kwaje mahoya mundu agiro kwenyerekia kwa iro hindi ya kwenyerekia riu maundu ta macio ni mbica iria iroka Wanjiku kinya kona rimwe ta magoti make matarahuthika wega number 2 riria kinya Wanjiku igwa ati mbeca for example kule kwa NHIF mbeca ni ciora kana kurare na ungumania rohonge-ini ruu umenya Wanjiku akujaji aria meho na ni challenge kinya kwi government spokesperson na gwiciria ni anakorwo bunge ni communication is everything thini wa kindu giothe ni ageirwo kumenya ati communication ni kwaria na ciuririo ni Wanjiku wothe ndari Twitter Wanjiku wothe ndathomaga to press release arandikire bloggers Wanjiku ndikire ni oke a communicate ni oke atariria maundu macio tureyuria ri mena faida kwa na Alfred Mutua now the CS I think for trade
president are government spokesperson ni ageragia muno kwaria na to kwaria tukinya guka station-ini kugeria gutariria maundu macio tondu kiuria kiana tigo gitatariirio Wanjiku akujaji no kiria arona kiguri wega kidege urie na njira kigetha utaukwo kai twina thirikari ya miario mugaru ni undu uriku wanerwo o ugacoka ukahinga tondu twerwo thabari ni cianyihio mbeca ciahuthirwo double ni undu uriku ngiuga atiriri twerirwo no kihinga o uguo twerirwo reke gucokeria na njira nego kunyitite wega uguo na kokiuria kiu wakiuria no na fashion ya mbere bado no ingiakinyita angikorwo guthiaga ndoria tondu fashion ya mbere na njokeria reke gucokeria angikorwo guthiaga Mombatha maita matatu wiki ukahuthira 30,000 tuge ni twanyihia thabari uthi Mombatha rita rimwe uhuthire 100,000 ti kunyihia wanyihia ti kunyihia maita mari urathie twagirwo kwaria horo wa kunyihia cost sawa ti maita mari urathie uguo no tuge ni twanyihia maita mari urathie na ni twanyihia delegation ya andu amara murathi nao no acio eri wathi nao ri ayeko murakoma mukawa 10,000 mwathi kwa mukawa 100,000 sawa kuguo thene nyitire kiuria ona ndunanjokerio na riona ona ndari fresh ndakuria katwina thirikari ya miario mugaru ati yugago no undu uyu ungi opposite ugekika kirikio kiuria nikio ndakwira mundu ungigicokia ni mwaria wa thirikari okay Mheshimiwa Mutonya yes katwina maundu nditwiguite tukirwo horo wa double speak na miario mugaruka riu twi haha maundu ni mege mahuthiro ma kibeci magithika tu mahuthiro maya ni megutiga kuhuthirwo yes na riboti yo ni iramakirie muno tondu ni mieri 3 tu kuma yaumire ya December 31st yaumire mieri 3 after president ahena directive yo na gwatuika ni uhoro ucio ni ugutigithio na gugituika andu aria marithiaga na njongoro ni CS agathi na PS na ringi mundu umwe advisor surprisingly kuratuika kahinda-ini kau ono iraumire kuma bilioni 4 nginya bilioni 7 koguo ni kuonania hena either president aiga undu ucio ndubuatagirirwo kana kwina andu moi PR few uria marauga muingi-ini tiguo mareka macoka kuria maofici no maundu-ini mege mahuthiro ma kibeca kana definitely kana I mean kana ne across maundu maria mothe meragwo macoka guthii opposite kirikio kiuria ni maundu maigi especially kuria kurahuthika mbeca na tondu ungirora nikio nginya uraigwa mukenya ena matukuyo uguo tondu urarigwo uhinyiriirio haria no gutinio ratinio magoti no gutindikwo ratindikwo ni KRA no nire nginya riu igoti ria Kenya ni rirokire kuga nginya andu aria othe makiandikitwo kihinda-ini kiu a KRA aria marathiururuka ni null and void uhoro ucio cokerwo ringi koguo ni kuonania makia Joshua muno ni uhoro wa kiriga muno gukorwo ati mbeca ici uririkane kwa thaa ici turaririria uhoro wa mbeca ici gukorwo ciothe ciracokererio haria e-citizen na ciacokererio haria nigetha njehere o hatu ha mahuthiro maya ri ciacokererio ta ici cia NHIF ri ciracoka cigathi gwika ati oro riu muthenya ungi gatonye ni uraririkana mathibitari manene ta 4-5 makigwetwo uria maugumanetie mbeca nyingi cia NHIF o ringi twacoka o haria kuonania ona CS athiururuka CS wa health athiururuka akiugaga ni tugutigithia thibitari ici wanangi na uhuthiri muru wa mbeca thiini wa ruhonge rwa NHIF nduri urathira na to guku tu urakora riu maundu maya urakora almost sector ciothe cia thirikari ni kaundu kau karathi na mbere oro riu muthenya ungi turahinguraga industrial parks umuthi uyu ndiraigua uhoro ucio ringi ukiariririo kundu kwikiragwo o county agirwo ni kuheo milioni 250 koguo ni kaundu kagirwo ni karorwo na njira nene ati ungumania no huthiri muru wa mbeca kahinda-ini gaka ti kunyihanyiha uranyihanyiha ni kuongerereka urongerereka already thaa ici ni turaria uhoro wa ndaigua mundu gwitwo Majuice agweta issue ya ku renovate nyumba na milioni 600 nyumba yakitwo na milioni 450 kurenovate nika niranyita kuhaka rangi uguo gucenjia tumabati kana tumaundu tunini ina goro nginya gukira mwako mwenyewe koguo ni kaundu kagirirwo ni karorwo na njira nene oro riu ni urarĩtie uhoro wa dias ya kuria state house uraigwa ni ya milioni 700 koguo maundu exactly so maya nimo maundu maria maratuma Kenya magie matukuya nikio nginya murimi wa Murang'a arakuria uroka kundihia magoti mangi
na nginya na hatire value rongerera na mbeca twagutwarira kuria tutirona uria ureka murimi wa iria wa githunguri no guo kuigua kiuria nyonire ngatheti ikiuga ati Kiambu nikuo kwina kahua karia kaingi muno na migunda iria minene muno thiini wa bururi mugima murimi wa kahua wa Kiambu no kunegena ranegena oro riu ni ndironete Chelugu yokite guku Kiambu na arerwo wega ni arimi angikorwo mutigo tukinyiria mbeca nginya haha mutigoke gutuhe ng'ano ici ingi muratuhe na koguo twi hatikaine muno na Mukenya ndarateta tuhu arateta ni gukorwo ni aratinio magoti na agatinio na njira nene no mbeca ici ciathie kuria ri hatiri undu aracoka kuona uguni kumana na mbeca iria na kigina kiria aratinio na andu ni maritio horo yo gatonye ni turaritie horo nginya tour ya president agithiururuka guku no muonire kuria Meru athie kuria Meru andu maugiririe na andu manjia kwihe mihango watwikire ni governor Kawira Mwangaza wa mobilize andu maugiririe guku Kiambu andu marega guthikiriria maheni watwikire ni governor wa Matangi mobilize andu nigetha mabu abunge na andu aria angi but uma wohoro ni atiriri ni marona ni moya andu aria magiro ni gukorwo magithie kwika mogaruruku ma maundu maya no andu acio handu hakumekira mogaruruku ma maundu macio maroneka tari riu maingirite makanyitanira ruhonge rwa legislature umuthi gatonye in fact rutaru Raila Odinga riko ajaingira riu ruhonge ru ruguthie rutwike completely useless rugutwika rubber stamp ya executive mwihoko uria twinaguo no umwe tu judiciary media na control of budget kuma ira ni tunaigire mutaratara uria urarehirwo ri wa kwanjia kumutinia maguru na kumututa mahinya ma guthuri ma thirikari judiciary ni rona nayo ni iraingirirwo media ri ni nywe mwatigara gatonye gukinya muthenya ungi no korwo rirago karehaga andu a thirikari guku koguo macio nimo mathina maria tugukorwo namo angikorwo tutikuhota Mukenya ndakuhota kurugama ta murimi uria wa kuria Gatango uri urarugamire arera mubunge wake inyui ni nyumu tukinyitie ha na mutiguka gutuhenia ringi haria tuthiite turathi na mbere na kuhokera ketore kinde tweo ne twa nega tuthiite twengi ni ndigagwo ni kwa bragora State House ndikugwetete yake gwikirwo kabro ndeto icio ndikugwetete kuhurio ngia hemwe ndicigwete tondu kiuria kiuroria ni ngwenda gwicokia kana thirikari ni yugaga undu mwe kaiga undu ungi ndindana kwira maita maingi muno ha thirikari ni ya maheni matheri and I was dare say that that in fact ithiete to the extent that onogithie handu andu marerora TV handu ine hegie muingi mutongoria munene a bururi ya makiaria oigua iga undu ni tugwika undu kaigua andu maiga uongo andu mamenyerie rukuhenio Kenya. Why am I saying that? Hingo president yoka anirira aiga ati ni tugunyihia thabari na andu matige guthie muno makiria president kiugo giake gitingicenjia budget mbeca iria igwikiritwo cia go travel cirabatara bunge na Kenya mathikiririe wega macoke bunge meke kindu gitagwo a supplementary budget nigetha mbeca ici ciuma cia go travel mucirute kuma guthie thabari mucirehe okore development ni mukurehaga no tutire toigua riri twero president igate tukunyihia thabari mathio na mbere guthie tondu ariri mbeca ikiriho vote head ino ya travel itana kihutio na nikio igwire nginya mundu gwitwo controller wa budget achuga atiriri andu ayo na maragithie magatumira mbia itare na approval ya bunge. The PFM Act is very clear. Kidogo to constitution is very clear. Ati mwali tumira mbeca hatari na approval within 2 months nimo no guthie bunge muratify spending iyo na mumekire budget ine nigetwara na kiria no ri marathi maka overspend na gutiki kindu kiria bururi yo ni impunity kwa kurumirira watho nikunda kwihura githuri na kuga gutiri kundu ngitwarwo. For example turali horo wa NHIF erutetwo ikarutwo ati thaici ona kuheo tungatwa cio NHIF mundu uturaga ekaga ati arengagwo mbeca ici ndarona uteithio. KEMSA twambe turie atiriri, is the government serious in dealing with corruption? Hadi ndinjoro uria ndira proposaga ati andu maitwo kurika ndinjoro uria te watho wari bunge ati propose andu mundu anyitwo na corruption aitwo hingoyo ni ahota kuga uguo umuthi wirithete hau theti cia manwa budget ni arecirwo ni arehe ithe matike na majority nginya bunge riu ni matike kwaragiria na kumba kihoya kura riu ni getha matuike serious ni arehe watho ucio wa gwitana bunge. Haya KEMSA no roho ithe mbeca itirorire NHIF yetio turerwo ati mbeca ni cirorire nyingi ithe 340 ni anirwo ira ona ni hari mundu no munyite ithe matirio mawira ithe to mekuhandirwo ruhonge ruru rungi rweru o mundu urarira onugo iria ni mutitu ya cenjio ya twarwo ngi yathondekerwo ruhonge rungi ikaboreo na kuo
nä wanyita å tirä må ndå mä tå mä rä re ya mbeca bå rå ri ndä ronire må thenya å ngä cs wa kä ndå gä two interior agä å ka na ndege nginya Wilson akaima ndege akarä rwo må thä ka må tune kuma ndege-inä nginya helicopter-inä nä wanyita aima ndege aima Mombatha yakinya Wilson kuma haha nginya harä a Joshua arä handå ha vigana ona harä two må geka må tune oke njä rä te helicopter-inä na nikio riri ona mbeca kacio riri mweka-inĩ mũtune ngarigwo atiriri maundu maya mothe utumiri uyu wothe wa mbeca uhana ũũ ngoria kiria kiratuma Wanjiku arakare nĩ tondũ wa rĩrĩ gũtirĩ kĩndũ kĩramucokerera ona arĩkie kũrengwo magoti maya mothe erwo mĩkorobi yake nĩ arora barabara ĩrĩa arageraga no njũru arora magoti marĩa mangĩ ndũkariganĩrwo indo itigĩte raithi arĩhio anyihanyihĩrio kĩrĩa aronaga haha cukari ti mũgũu maguta ti magũu thitima ti ngũu maũndũ mothe ti magũu nĩkĩ nĩ tondũ twagĩire na thirikari ya maheni na nĩkĩo ũraigua thikũ ici andũ ona mũndũ aiga ũndũ maraiga uongo ũguo thirikari ĩno ũtoguo waiga gũtirĩ ũndũ erĩire mũndũ tũngiuga atĩrĩrĩ ũmũthĩ ũyũ ĩkĩte nginya jeci nĩwona jeci ndakũria nginya jeci cia bũrũri ũyũ arĩa marĩaga nyama na matumbĩ na kĩ thikũ ici nginya nacio nĩ mehereirio ndiũĩ nũ ũrĩaga I'm giving you facts ile jesi no budget ya jesi ni hari horo wa murire wa nyama na mari ya nyama almost every day in one meal na kindu gitagwo itumbi riu ni friday tu urenda kuga marari ya matharu ndakura atiriri ni oro ndiakwe horo jari tukuria muratoria witu gatu ya kuro fora ni wewe nguni horo tahuana ni wega tuge ati ambunge rera turikie dereti no ri atongoria aitu Mount Kenya tiko mamena tumamenete no ni maundu maria maragia hindi ya meke ng'ang'aini orori muthenya ungi twi kuria Nyandarua mathiko ma kuria kwa senator Methu ni wiguire senator muthure akira president twaguthaitha ndugacoke guthikiriria magoti ndugacoke guthikiriria maundu maria urerwo tondu wewe muthure na we niwe wina ruhiu nĩwĩiguire akiuga ũguo ũngĩcoka ũnjĩrie atĩ andũ aya nĩ magũcoka mathiĩ mathikĩrĩrie Wanjiku ũrĩa wamathurire mangĩthiĩ atĩa macoke magũtuĩke atĩ mawatho ta maya nĩ magũthiĩ maka-repeal kũrĩa bunge matwarwo ũmũthĩ ũyũ maũndũ marĩa marehete thĩna ta rĩu niĩ tondũ ndĩ wa Kiambu marĩa marehete thĩna mũno Kiambu magokĩrĩrwo nĩ andũ othe maũndũ ma nginya land rates ũmũthĩ ũyũ issue ya freehold thĩinĩ wa bunge ya Senate already bunge ya National Assembly yahĩtũkirie igana kwa igana itarĩ na upingamizi nĩ ĩgĩkĩra freehold na bemwe me magũnda marĩa magĩrĩirwo nĩ gũkorwo magĩtocwo makĩrutwo ndoco cia magĩrĩirwo nĩ kũrĩhĩrwo ũmũthĩ already bill ĩyo ĩ Senate no nĩ ũkũmaigua senators magĩũka mashinani gũthiĩ kwĩra andũ atĩ mũratocwo ndoco ici nĩ county assemblies kana nĩ governors arĩa mekuo moĩ biũ watho ũcio wĩ moko-inĩ mao nĩo mangĩũthiĩ na maũtware kũrĩ andũ nĩo mangĩthiĩ meke public participation no ningĩ nyongerere ũguo Mheshimiwa Ikonya uga kawatho gaka ga public participation tarĩu nĩ ndĩraiguire nginya andũ aya activists makiuga atĩrĩrĩ marenda atĩ maheagwo 1% ya mbeca iria ciĩ counties nĩgetha mekithagie public participation no kĩũria kĩnene nĩ rĩrĩ na njũria ũguo Mheshimiwa Ikonya ũria tweka public participation rĩ nĩ ha watho ũcokaga ũkanyita executive mugwate kamera atiriri mutingihota ku Kenya oigo maundu maya nimo mwagirwo ni gukorwo mukihitukia iko e formality keturikie twatina hau tutigurika undu gaka gwenda turikie na Mheshimiwa Joshua na uhoro wa migunda ri gwiciria andu amaratwara mawatho macio ri ni makubatara mecirie kaingĩ twana hĩndĩ ciothe mĩgũnda yagwetwo kwĩ mũtongoria mwana kwa bũrũri-inĩ ũyũ andũ meciragia nĩwe wĩna mũgũnda wothe wa Kenya no ko thinking ya gũchanji kinya freehold yerekereirie atĩ nĩgetha nĩ gũkũnjĩrĩkia ndĩ mũgwete mũgathe Uhuru wa Kenyatta atĩ akĩrĩhage mĩgũnda ĩrĩa tũkĩragwo nĩ yao no ũgĩthiĩ gũtageti mũndũ ũcio ũmwe rĩ wahinyĩrĩria Wanjiku ngiri ĩmwe na nĩkĩo tuga mirioni 50 nĩkĩo tugaga atĩrĩrĩ nĩ wega twengutie merĩhĩria mũrathondeka watho nĩgetha mũtagetete mũndũ fulani nĩgetha nĩwe mũrenda kũrĩhia nuri mugoka mugekira Wanjiku wothe hau actually wekaga nĩ kuga point iyo tondu gutire watho woka wandikitwo Ikonya angĩkorwo tũkwendaga gũtageti mũndũ ũrĩa mwene mĩgũnda rĩ mũtikiuga nĩwe mũratageti mũtige gwĩkĩra Wanjiku mũgĩthiĩ bunge mwĩtũkie watho wa mũndũ ũmwe mũndũ fulani sawa nyambe ngũmenyithie nĩ thenya gatiga ndagĩka 10 mathaa ũkĩmenyithio nĩ bengi ya KCB
KCB nĩ marakumenyithia atĩ wona wa deposit ciringi 1,000 kana makĩria thĩinĩ wa akaunti yaku ya KCB kũhetũkĩra KCB Paybill kana bengi kana ATM wĩna mweke wa gũkorwo ũmwe wa ahotani 8 na mahotana ciringi 2,000 mũthenya kana o kiumia ciringi 500. Ndũgatigwo na thutha, ĩkĩra mbeca thĩinĩ wa akaunti yaku ya KCB wĩhotanĩre. Mawatho na mĩkana kũhũthĩka. KCB, for people for better. Ketũrĩkie Mheshimiwa Majuice nĩngũkũrĩte kĩũria kaĩ na inyuĩ mũratwĩkire andũ a kũbanga bangwo gũkĩhenio atĩ we nĩũretĩkia Uganda yarĩ coincidence tondũ nĩguo nginya ndĩonie mũnene wanyu number 1 nĩngwĩre wa kĩama ararĩ hau akĩheo ndeto Peter Munya. Yes. Number 1 Peter Munya ararĩ ho na nĩwe mũnene witũ wa kĩama na tũrehoka nĩ gũkorwo kingpin witũ wa Mount Kenya. Nĩ wĩra wega mwega arutire kũrĩa nĩ ũndũ wa kahũa cai pairethera na kila kĩndũ na nĩtũmwendete mũno. He is my leader. Number 1 kĩrĩa irareka kiugo ũguo rĩ ndarauga serious, arauga nĩguo kũhoreria ironda cia icũngwa ndĩndĩ nyoro gacagua tondũ mena ironda matiĩtĩkagia ũhoro wa handshake nĩ weka atĩa nĩ ũgekĩka. Ĩrĩa imagine na irakĩmera nĩ twabangĩte mũkutano tũkorane na Ruto kũrĩa Kampala. Mũndũ ũcio mũndũ ndĩndĩ nyoro agĩkĩgĩrwo nyũmba gwĩte. Nĩ ũra imagine na irakĩmera twarĩ na Ruto Mombatha gũbanga ũhoro wa handshake na ũrĩa tũkũruta thirikari. Ũgwĩkora Kĩmani wa icũng'wa kanua nĩ kahũgũka agĩthiĩ kũgweta Uhuru kanua kahũgũke. To rĩu Raila arauga akĩgeria tinyuĩ mũreragwo arageria kũhoreria ironda cia andũ aya matũra mathuguka makĩra andũ aitũ nĩ shareholders arafu maragutũka Raila nĩ shareholder mũnene ona kũmakĩra na nĩkĩo nginya meeting ciake cirekĩka na president marĩa mangĩ mena Ruto kwĩna Museveni. Nĩmũraiyũkia riboti ya Nandi kwenyuĩ wĩta kĩama kĩa PNU? Nĩtũrahiũkia riboti ya Nandi. Na meiyũkia na kĩna ndĩrĩ na maũndũ ma the only reason tũrahiũkia riboti ya Nandi atĩrĩ is because wa kĩndũ kĩrĩa ndũraga njaragia Doka station ino kĩndũ gĩtagwo one man one vote one shilling. So ta njĩra gĩtũmi kĩmwe tu wewe tondũ twakorwo twaigĩrĩra MPs a Mount Kenya na twaiga nĩ magũithĩtie ona ndakũria mũmbunge waku kana nĩ agũithĩtie andũ a gĩcigo kĩa Mount Kenya inyuĩ mwĩta kĩama gĩa PNU twĩre gĩtũmi kĩmwe tu kĩrĩa kĩho kũrĩ mũndũ wa Mount Kenya kĩratũma mũiyũkie riboti ĩno na ũngĩra mũndũ wa Mount Kenya riboti ĩno mũramĩiyũkia nĩkĩ? The reason kĩa tũrahiũkia riboti ĩno ya Nandi kũrĩ tondũ number 1 ndĩrĩ implemented nĩ ko-implemento ĩrenda ko-implemento na tũkĩrĩ implement riboti ĩno ya Nandi kũrĩ he maũndũ tugĩte. Number 1 tũrauga ũhoro wa punitive tax measures mũtige kũgwĩtia andũ magoti tarĩ punishment. Rekei andũ makorwo it's their patriotic duty ya kũruta magoti nĩ kuona wĩra ũrĩa mũraruta. Koguo nĩ mũrenda ĩkwo amendment. Amendment. Number 2 the cost of living. Ona ngĩra tũkĩaria ũhoro wa report ya Nandiko ithuĩ nĩ tũraria that the core reason twathiĩte on the street kwaria it was because of the cost of living. No andũ arĩa tũrĩa the cost of living rĩ nĩ acio a mĩario ĩrĩ magatwĩra ũmũthĩ ona ithuĩ no tũkĩmetĩkagia maria magatwĩra ũmũthĩ nĩ mekũgũithia taxes na matigekorwo na taxes rĩngĩ rũciũ ũkaigua meka double. So kĩũria kĩrĩa ndĩroria nĩ kĩmwe koguo riboti ĩno torĩa hana mũthenya wa ũmũthĩ mũtirameiyũkia nginyagia ĩkwo amendment. No mũhaka ĩkwo amendment. Number 1 taxes the taxes iria andũ aitũ maretio Mount Kenya no mũhaka cirorwo rĩngĩ. So for the record mũtikameiyũkia ĩtegĩtwo amendment? Tũtikameiyũkia. Mũrũgamo wa Majuice ndĩrauga ũguo tondũ ona ti ũhoro wa kĩama. Mũrũgamo waku kana wa kĩama? Tondũ kĩama kĩanyu no twĩtĩkanĩrie kĩa Azimio. Yes. Nĩguo na Azimio nĩ mararutire mũrũgamo wao ira mũrũgamo wa Azimio riboti ĩkĩrĩrwo na ndĩgacenjio. Munya arĩ ho no ũngĩthiĩ page-inĩ ya Munya akĩandĩka ũrĩa the meeting what the president on that meeting othie the page Facebook page ya Munya maũndũ marĩa araugire augire number 1 taxes atirire Majuice nĩ waku kana wa kĩama tondũ riboti ĩrĩa ĩrathomirwo Munya hau nĩ Jeremiah Kioni ĩyo ĩgire riboti ĩkĩrĩrwo ũrĩa hana na ĩkĩrĩrwo na ihenya na maraiga president aigĩrĩre nĩgetha riboti ĩno tige gũcenjia tondũ Ruto ahũrĩrwo thimũ araugire nĩ akũgũithia magoti na no wega Majuice atwĩre atĩ o rĩngĩ nĩ mũrũgamo waku kana nĩ wa kĩama tondũ Ruto ahũrĩrwo thimũ thimũ augire kũithia magoti twĩ radio-inĩ ya kĩbũrũri mũndũ gwĩtwo ũrĩa mũndũ gwĩtwo Mheshimiwa Ikonya thank you for the first time na ndamaka mũno niĩ ndĩ Joshua nĩ mũndũ gwĩtwo Seka Majuice tondũ akĩambĩrĩria harĩa ambĩrĩirie uga atĩrĩrĩ atĩ nĩ agũcokeria ngatho Mheshimiwa Munya nĩ wĩra ũrĩa atigire aruta wa kahũa na macani na iria hĩndĩ yarĩ minister wa agriculture ndarigwo atĩrĩrĩ
na tondu murimi wa kahua na macani no kuria ararira kinya thaiciri kari munya wathire na mbeca cia murimi wa kahua number 2 tondu no atwira ringi ni enda atire no future king pin ri kai mbeca ici athire nacio cienda kuhuthira kahua kau kagwa andu amaingi a thirikari arimi a kahua ni aira ati munya akiuma thirikari-ini maragura kwa ntete na makadamia na inyo muri aira the substantial political point ya Joshua nä kwenda kå hendia Kenyans haha Joshua no thä å kaenda majuici nä ũroria atä kana må ndå å gwä two munya nä wathire na mbeca we warä bå rå ri å na ndå må ndå å gwä two munya agäthiä atigire kahåa ge ciringi 100 rä a 59 na kenda na må thä å kararä hå ciringi 80 iria kegå rä kä rie nä getha twä rage andå aitå ma makandamia maitå marä ciringi 100 rä a 60 thaa ici marahå ra mbire na ihä maji ciringi kä baå kiro tåranyitana å cio nä guo horo me ciringi 40 nä maratigeria nä gå rekå ra atä rä tiga kå igagä rä ra maå å karagia tondu we mwecimu Ikonya ri ndiciragia nä takorwo na mathirä ma thirikari ĩno na nĩwe watũteithĩrĩirie mũno kũmĩ put in place athiũrũrũkire Kiambu yothe akĩraga andũ no UDA ngwĩciria gwĩ Kanyamũ erĩirwo ũcogagĩkondanira na mĩkora namba 2 nĩwe wĩ kĩharo icio no ya mbica ĩyo ya Raila nĩ ndamaka mũno ningĩ tondũ wa rĩrĩ na nĩ ndĩreũrĩtie kaũndũ kanene mũno mbica-inĩ ĩyo mahũrĩtwo rĩ haha thutha harĩ na ng'ombe the background of the photo nĩ ng'ombe na nĩ ndĩratũra ndĩũragia atĩrĩrĩ ng'ombe icio cia representaga hũ tondũ harĩa mwahũrĩrwo mbica nĩ ra signify kĩndũ no nĩ ndamaka mũno angĩkorwo mwena wa amajuice nĩ magwĩtĩkania atĩ ũguo baba aramera atĩ it was a coincidence atĩ ndwarĩ ũndũ mũbange rĩu ng'ombe icio nĩ ndagĩa anja cia representaga no reke tũmĩte kidipa ndũngĩũkaugia atĩ mũcemanio ũkũbangĩtwo no nĩ wega tũtĩki maũndũ maya serious mũcemanio ndũngĩkorwo wĩna president wa Uganda wina president wa Kenya wina Raila Odinga ko Raila Odinga macemanĩtie na president Nyayo stadium makiona mũbira rĩ no tuge nĩ coincidence magũthiĩte gũ support timu ya mũbira no haha nĩ ũndũ mũndũ aingĩra ndege macemania kũrĩa no njĩke njuge atĩ nĩ ũhoro wa irũ ũkenerwo nĩ mũkenya wothe kũngĩkorwo no tũgĩe na mũkenya ũikarĩire gĩturwa kĩu kĩa chairman wa African Union Commission twairwo ũkene tũrĩ igũrũ riboti ya nandĩko nĩ mũramĩiyũkia inyuĩ we nĩ wamĩiyũkia ni from where I sit na ni ndĩraria rĩu handĩ Joshua ngwendire mwari wa thirikari nĩ ũngira nĩ akũbatara aruta magũrũngũ nĩ akĩaragĩria ni from where I sit ni riboti ĩyo nĩ tũhũ ndĩrateithia Wanjikũ ona ndĩrateithia kinya atongoria acio nĩ nothing actually andũ arĩa mateithĩkire arĩa maikarire Bomas makĩria tũtabutĩte facts wĩra ũmwe tũrehaga haha nĩ kwĩra Akenya ũhoro na wĩ wa ma na tũka put facts hatarĩ na kwenderera mwena no rĩkũ mũndũ ũgũtwara ira nĩ atiga kũhenia andũ gũtwĩra atĩ athiĩte kwa Museveni na kĩmũtino atĩ mũndũ ũgwĩtwo Ruto akiuma mathiko Namibia akĩigua atĩ Raila ekwa Museveni akĩgarũrũka agĩthiĩ kuo nĩ ndangĩkania ya Kenya atĩrĩrĩ mũndũ ũmwe warĩ mathiko mau nĩ Raila na marĩ na Ruto tiete arĩ njika ona okorwo mũndũ ũrĩa wahũrirwo mbica nyingĩ na mapresident maingĩ ma Africa gwĩciria no ũhoro ũyũ wa gũkĩria gwetha gĩtĩ kĩu nĩ mũndũ gwĩtwo Raila na andũ aitũ merwo atĩrĩrĩ ũhoro wa gĩtĩ gĩkĩ ningĩ no aratwĩria atĩrĩrĩ atĩ ona mũndũ ũrĩa wamũhutĩirie ũhoro ũcio akĩigua atangĩhotaga naguo nĩ mũndũ gwĩtwo Olusegun Obasanjo agereire gwake ngĩthiĩ Kiambu injegerera Rũirũ atĩ agĩthiĩ Addis Ababa akĩgera kwa Raila atĩ akĩmũgwetera na he kawĩra keho no ũrie the truth of the matter is no ũrĩa njĩtĩkĩtie nĩ atĩrĩrĩ hingo ĩrĩa kwagĩire na mũcemanio ũrĩa warĩ Mombasa mũndũ ũrĩa wokire kũbroka thayũ hingo ĩrĩa nĩgetha andũ maime street-inĩ kũrika hingo ĩrĩa kũrarĩ kũru mũno nĩ mũndũ ũgwĩtwo Olusegun Obasanjo na maũndũ marĩa Raila athire gwĩtĩra nĩ ngwĩraga Raila is a selfish person mũtongoria wa majuici athiaga kũnegotiate iko na hatirĩ handũ agwetire munya hingo akĩarĩrĩria marĩ na munya street-inĩ na kĩonie na thaburia na kĩ no cira akĩrĩkia akĩbanga wake harĩa abangire eika akĩerĩrwo gĩtĩ hihi no kũu gacagaca-inĩ no kuoneka o gĩtuĩku na akĩrĩrwo tũmaũndũ tũigana ũna na mũndũ akĩhorera
na ndikirona nginya ma MP make mara support maundu mangi ta nituronia horo wa nyumba ndio public participation no igwe nginya ate nginya ndira iro raiga ati gutia kwa public participation na niwe ukoretwo chuga magithie in fact akoretwo agesponsor andu guthii gotini nginya kiama kia azimio gigathii gotini ati thirikari ndekire public participation riu munene haria chuga atiriri public participation mokano wa azimio nimeona wena fatole wani naguo kana ni bata waguo ni muthiru tondu public participation mutikwenda munene wake ni gatonye number 1 njuge Raila riu ni akurire Raila Amolo Odinga is 80 years old na andu moete hurubaro mamutware bondo haria ikagio tiwagwaga gwatha mundu ucio ri thirikari-ini na nikio raigua a Joshua makirakara tondu riu mararigwo shares ciao ri nicio na Raila ndatigagia na iraikara shares ri na iraikara ciothe no mambo matagia kirima mukuru ndako muthuranye twendaga riri tukimutombathia kirime mukuru Raila ri twendaga bururi wa Kenya ri tondu ndangirahuthira bilioni icio 14 aya marahuthira magitari tourist no anyinda ndangirahuthira tucokerie Ngai ngatho ati Raila Odinga tiwe president wa bururi uyu tondu agikora uguo majuici aratwira tungiri thina-ini munene tukinya nikakuria mucie na ndairwo ni mundu witagwo Jama wa Kibiro anjire mutonye wire gatonye ndakaume baratha-ini atambite kugweta ati ni turatigirwo ni mutumia witagwo Susan Dofe wa Tungu na tusigire na kahurukio muthenya wa wairi na macakaya andu maracemania kuria kwa gwa Safu Nderi na haria migumo-ini. Asante. Haya ketukinyie baratha ndo tutana rikia na undu ucio tugathi na mbere na kuongereria next week majuzi mutigitora mwikiritie kioni thaburia mutwe mucokeru mumwire hio na thaburia yaku ya buri no aya nio mena